muthuri utaukirwo ni maundu na wathurirwo ni andu aguko arita MCA wao arita muheshimiwa wao thini wa bunge ya county ya Murang'a netagwo Nahashon Gashuhi wa Mwirigi ndahithia Gitetie gite kama no mweshi kirume nyambo kirume nyambo ngora waku gutire na uru gataga mwatukiria ki gataga gutire na uru no kiria tumukiritie no kura cia munene ni nyinge Uhuru president wa Kenyatta ko andu marauga no Uhuru twetereire muthenya matingenda itheru kuhinde itheru mwana Kamau akahinde meruka ni tuguka hau riu andu aya guku Gatanga ri ndio ni marakwire gitio kinene muno na Hashon na nende yake na ndia macokeria ngatho wa mbere tondu tikwagirira muno ndiragirire no ni maronete ati tunginyitanira nao mahe mateta maria menamo ni gukinyia kuria kwagirire kuria kaunti itu kwi gavana witu Mwangi wa Iria uria twiraga no wira tu urathirwo na kiama kiriko kia Jubilee kia Uhuru wa Kenyatta mbere urakoragwo ku ndirakoragwo Thika ndi mundu ndi fundi wa computer na ndiciendagia na ndigatuka kuu na kuma hau no tugitethanagia na Wanjiko wakwa wa Gatanga ikio kinyete hado wakiona ni njagirire gukorwo ngimurugamirira thini wa county ito ya Murang'a ni ria mbere kuingira utetini ria mbere no gathuro ni ria mbere na no njokerie Ngai ngatho tondu ndanyihinyanite muno tondu ria turabicanaga nao ni andu mana kiruga mangi magathurwo aria angi makaruga maringi hindi ingi na makagwa no ni ria mbere njoka nyingirite niki kiratumire wende gukorwo ri MCA wa Gatanga ward ni ndiracuthiririe ngona kuringana na utongoriro rari ho mbere ni ndironaga mateta ma Wanjiko ni raheana mateta no matirakinya county gwitu uria kwagirire wa mbere ngiona ni haragia na thina utongoriro rathurwo thini wa ward itu ni uragia na bara na gavana witu Mwangi wa Iria tondu no yo urakiriho no rikiria turabatara turamwirire tuguthie tutware mateta he gavana witu na gavana ni njui ni kumarutira wira ni tondu kuringana na hau tuikaranetie nake ni nyonete ni muthuri mwega na ni muthuri uthikagiriria kiria gikaga nduri hindi ngikihura thoguo acoke atwike ni woni ingĩ no guguteithia no ri guguteithagia no ri gwe na njika koguo no nginya wikara nake na njira ya gĩrĩire riu urakoria kuhana ate tondu ndaigwera Njoroge wagĩrĩria ati ni mana ndaigwa mana kuria ti mana ndambire ndakora kuria thĩinĩ tweciragia no uria mundu atonyaga ũguo ugaikarira haria ungikienda o ungigitonya gwaku kuria gutonyagwo na mubango na watu akwa ndurezi ukiuga yesa kana Mr Speaker sa ucio ti undu ndiroi ndiakorire undu mugeni wa keri ndagikora ati njagirwo gukorwo na tai tai uguo uhana we riu nie njigite miaka ta 12 gwikira tai riu ndaigua nginyete ranjita ndiramenyerete no ndakigeria tondu ndaingira ni ndahehereirwo ni Sergeant at Arms akinjira mheshimiwa tukaingia kidogo va tai kikiuria he kaguthia atia guku githigi kiratai tukamakene ukumenyera ona ni ndiracimenyerete ndacimenyera na inoroti good koguo ni ndirarora ngona he kaundu kangi ndirakorire kuria ni ati tureciragia tugithurwo ni tugiheagwo mbeca tuthi tukarutira Wanjiko wira kigina ta kiria gitagwo CDF kuria gutiri kuria no ikara na gavana wa Tondu niwe CEO no ikara na gavana we na ikara na ministers na chief officers acio niwe meguteithia tondu niwe mena the executive arm wera wa MCA ni kwandika mawatho na kufuata kuria gavana araruta wira wodi yaku no ugakirugamirira Wanjiko ugathi gwakirora kana wira ni wakirutwo ra kwagirire kuma hau weterere mucara mwica wake wa mweri na ti mucara uria tureciragia aria angi maraheagwo kamurakoria ni cigana umurutitwo hakuhi nuthu brother tondu hindi ĩyo ĩngĩ nĩ nĩ maraheagwo 200 ma kĩndũ 40 tũrakorire nĩ 100 rĩa 40 ucoke ũrengwo 30% tax harĩ 140 koguo iroka ta 100 ũguo 195 na no nginya ũgĩthi kwĩ Wanjiko tondu nĩ akĩire na thoni
nginya githii kwi Wanjiku ni tondu ni ageire na kaundu kangi ka ndwari ka msiba kaki wakora ungiauko na kaundu kangi ureka ri ni ukwendia mburi atiriri by the way kuko ni murihitwa mushara mureta wa mbere mushara wa mbere ni raumire atakire maheni ni raumire na turare aho tuma tondu wangimenya twakimite turemete handu haritu hakumura murota otora maigara kwirite nego rege muno mheshimiwa na Hashon riu heno ndo wajira tukagiriria wauga ati urutaira computer kana urari maundu ma computer ukafere wacoka wauga umwe wa wira wa MCA ni kurumirira uria wira urarutwo thiini wa ward ni governor gutwara mawatho kuria bunge na kurugamira Wanjiku ria kwagiriire uge waku uri urari naguo tana tuke MCA ri ukurehe atia nigetha uteithia andu agatanga na andu amuranga wa mbere ni nyambite ga draft ka proposal tondu tituragithi guthomithio horo wa induction wega uria turi twaraga mawatho tukirora uria tungihota gu computerize kindu gitagwo vocational training centers thiini wa county ito ya Murang'a tariu gwitu kirwara ni kuri technical imwe ya iria 65 iria ci thiini wa county ito ya Murang'a na niturarora tukona endiria ana keitu maheo skills icio nini ta iria uria governor witu Mwangi wa iria arabangite kamubango ati makathi magatrainwo mieri 3 kana 6 mundu akagĩa na kothi ta ya masonry kana ya beautician maundu ta macio ni arabatara ka training kanini ga computer nigetha ona thimu ici turakihuthira ri ni tirakibatara skills cia computer koguo mundu ucio ahote kuhuthira thimu kana ahote kuhuthira computer yake ona gwetha mawira tondu na mawira ni maadvertisagwo online no riu to kuhutia nyamu ino ita computer ri ithe ndo gwetigira no riu ukorete hena computer 5 kana 10 na hena tutor wa guthomithia thiini wa iria technical vocational training institute 65 mundu ucio ni akuhota kugia na additional course tondu na kothi ya computer na iria mieri igana 3 basics ukahota kumihuthira koguo ni turona ni ndirona kaundu kau gekega na ni ngugatwarage ke muswada nigetha ni tukahitukie nigetha gathondekero budget ni county ito ya Murang'a negwa atiru mwage wage kora dressing nugo keka yatumia nao todo sonora yatakira pressure muno dikana Murang'a ni kwa gwitu ni twathomeirwo standing order tukirwo no nginya wehumbe ta mundu wathi wabici wega ndukehumbe ka miniskirt na ndugagike maundu maria we utangienda gwikwo ri ona we ndugeke mundu uria ungiguconora angiko ndungienda guthii uguo na hingurite githuri shati guonagia githuri ri ona we tiga ni bugati ya hau digo still ni ndegwe tene urarugamagira kia deputy speaker niki giathire na mbere no kurudwo o uria angi marudagwo na wetukirire ni ndetukirire na thina uria twinaguo munene ri ni ati ona bururi ubitu ri kwina andu marahotwo gikura tondu ni kura cia ikirio ni ngigia 25 Mheshimiwa Kihurunjo wa kuria Gitugi akigia kura 28 koguo ndahotirwo na kura 3 na niĩ ngĩtĩkĩra na ngĩheana kĩndũ gĩtagwo acceptance speech ati ndetikira no riu thina uria twina guo kuria bururi-ini uyu witu ni ati kwina angi marahotwo na matienda kuhoteka ni undu wa guthike kwigua ati no nginya matongorie no asikubali kushindwa si mshindani koguo twitikire na wona twetikira ona bururi witu ni ukwagira na mukezi cia magotini uraigua nyingi cia gutinda mundu akiuga ati ndahotirwo ngano wahotanire ndugucigua tondu wa mbere witikire na wahotirwo tondu nikura ciekire atia we ukigia andu 25 uyu ungi 28 koguo mati andu ngimuno magithurana ni MCA zothe 53 yes riu ndu hau ni hahuthu ningireke ngwire kithurano kia MCA gikona kiana kia delegates ni mandikagirwo ka message tondu kiaingi makerwo ng'ania ni araturumire mutikamuhe kura Gacuhi no arathondekire kanyamu kau murona haria notice board-ini mutikamuhe kura Gacuhi akite mutikamuhe kura koguo niĩ ngikinya rucini ri urakora horo ngi ndirakora ndimuhagure no ndiragithekio
aya netokerere itana gubamira chiriria muroreri tora tutumira netoke ore ya ruta uko kwanyu Gatanga na Murang'a mwifagite ni tondu wa mweri 26 na wajikwaro igate regi tutongoretio ni gavana witu Mwangi Iria na ndojohere tutondu ni ndimwendete nikio ndimugwetaga uguo tondu ni njitikitie na policies ciake muno athondekete kaundu ati ithuothe twi MCAs na leadership yothe ya Murang'a County tuguthiuruka polling station by polling station we haria waikirie kura rocini rwa thaa 5 muthenya uria tuthondekete tondu Gatanga ni tuthondekete muthenya wa kana kada tuthondekete muthenya wa 3 Gatanga gwitu Gatanga constituency yothe tukanyitana atongoria othe MCAs na MPs ko nime go join na aria giothe tuthie polling station by polling station tuthie tukore andu aria maikagiria kura gituo kiriku kiu tumenye atiriri uyu utaikirie kura tondu tariu haitu Rwegetha primary school he andu 200 mataikirie kura meku okorwo ni Kirora primary he na andu 180 mataikirie kura meku thini wa county ya Murang'a andu 80 matikirie kura na no gukire maikirie muno ri ungi turauga aria thini wa kura 580 something thousand aria mataikirie kura na andu 80 na matigigukoro ni makihurukite aria makihurukite Ngai akimahurukie na magituhoere tugie na uhotani no aya ngiri matukite gwikia kura ri na thimo 8 mwari wa 18 ati ucuki wa kura ni utuithanagia njamba igirire katia iracindana koguo reke ithuothe twitikire tugokira gwikia kura tondu wona twagia gwikia kura ti uhuru ukagwa na ithuĩ tukagwa ithuĩ turari uguo turaria ya imona uri ungi koma tirakenda githurano okoma tirenda githurano ri mawatho tutirakihitukia through our parliament ati we wona we Kamau wona warega guka kumira ati ndurenda ni urenda giti kia president no ndugwakorwo ho tugikia kura gukorwo wi Ngeretha ithuĩ tugaikia kura no kore tuhitithĩtie mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta uke tutware kuri ukwenda utikogia ngahia riu ri tugika atia bururi ni ugikara uguo riu urona wikarite ati tondu wa mundu umwe kana andu eri no nginya rimwe na rimwe ona riria Jesu Kristo athanaga kwi rimwe ahuthagira watho utari na hinya no utari muhuthu na riria koriria andu makiendaniria thoko ri kanitha-ini ri ndirire nao na ithuĩ ri reke twitikire wona kwahana uria gukuhana twitikire ithuothe twambe twikie kura kihoto na mbe mwere giaki ni gia kura na reke ngwire he kaundu kamwe karadisha mundu gutwo Kamau kuratuika atiriri ati ni ndi Wanjiko wa Gatanga ni ndaumirire ngithii ngikia kura tik au ni hega ndathi ndekia kura ri kura igitarwo ni hega ciarikia gutarwo ri Gacuhi ri akigia cigana ona ni hega ucio ngi akigia cigana ona ni hega uhoro wa gucikua kuma haha gucirehe Nairobi kana cia kuirwo ni ndigiri kana cia kuirwo ni mugithi kana iria ingi igithina na rũĩ ciothe igithina Nairobi ithuĩ tutirenda kumenya angikorwo ni tu exercise our democratic right at the basic unit ya election niki ni polling station na ndere na thina guku kungitirerwo ati tungiakuire na migongori kuria kungianga tungiatwarire na kiri kai ithuĩ twi Wanjiko turokira na twacoka ho turacicokia ci 1.4 over and above turenda milioni cigana igiri nikio turenda 40,000 cia Murang'a na iria ingĩ itaikirie cia Nyeri 600,000 mekindu ciatukanio ciothe thĩinĩ wa kaunti ici 17 iria twihokete muno cikorwo cikihura milioni cigana haya kumaendelea gwathire uria gwathire horo wa ithurano ndirigite kwaraniria na mundu kuma Gatanga andu marauga atia maundu-ini maya mothe mari thĩinĩ wa bururi andu a Gatanga ingi ao wa mbere andu ni magite guoya andu mena guoya tondu matiramenya bururi witu rorete naku na tio mena thina oni maikirie kura mena guoya na guoya ucio no mwega tondu niguo gatuma mukire tene maikirie kura ringi na nindira mathaitha
matika kweheria guo ucio nginya magaikia ki kura magaikia kura wona twikia kura ri maundu macio mangi mothe ri ni magoka mebangite uria Ngai witu ekwenda neguo ingimomereria matige guoya ino ni haki yao ya guthura mundu uria ekwenda ni wa gatiba kama wamuria ni akugeithia muno kuria Thika arauga na wetekio ate wira ni kuruta no he mundu ajira nguria atiriri Gatanga ri Gatanga constituency ena ikia kura taigana ile yothe ena kura 86,000 Gatanga ile yothe gwikaraga andu taigana ugu rafuri ara maikaraga Gatanga na othe tutarite kwina andu 100 ria 30 kindu kwagiria umwe uge nominate MCA heno mwe nominated mutumia wa ndomireria ruga gutire ni kuri tondu kure Ithanga ni gavana witu ni kio ndaigwa ngiari horo wake ni atuoire andu marginalized agituera mundu mwetagwo mheshimiwa Alex Dunda Makau wa kure Ithanga muthuri mwega muno na twina kethini wa assembly na ni wa Gatanga kiria hekire ati mundu omire gwaku hatire mundu omire gwakwa no wodi cito cire nyari ni hagire mundu ngikiuma tondu ni hagire na kaundu ndimenyaga uria hagire tondu ni ithuĩ TMC tutiare na right ya nominate mundu andu aria mari na right ya nominate andu ni MPs na senator witu Irungu wa Kang'ata na governor Mwangi wa Iria acio nio mari na right ya nominate MCAs koguo riu haha igete uguo ni kuri MC nominate na magavana na senator kurigana na distribution ya reke nguire gwikaga atiriri Wanjiku haria agakuiganania anduri akiheana kura ri he handu hakinyaga thiine wa leadership andu makauga atiriri reke twike kindu gitagwo distribution ya iteici ingi kurigana na uria kwagirire na hau niho hokagira aya anene gutukira ni urada ciria tugithige thurano ri Wanjiku ni agiriire kwirwo atiriri ona andu aria ukenda gukanominate ire tuhenea nigetha andu manominate aria Wanjiku arenda tondu riu hakuga ating'ania ni atunominate yagiyoria watiukaga wega yagiyoria andu ake tondu riri ndahota ni DMC ri Ndauga atiriri taru Gatanga ri Gatanga githe gutire mumetagate kwa matura haya tagwetera maigana ona matura kwina kurigana na wodi ria tutingia heirwo ri wodi ya Gatanga he Kihumbu-ini he Kariara he Mugumo-ini he Ithanga na he Mitutu acha ndenda Gatanga ugwetere matura maigana ona Gatanga ward he Kiria-ini he Iria ya Thare he Como he Ituruwegetha he Kirwara he Ngungugu he Mureke he Mabanda aya Bogiti elio Bogiti diagwitu Bogiti Kariara aya no agweta icagi nyingi ne jaga ici ado icagi icio matigota koyo hinya wa kuga uria mangenda na kagacoka kana ta gwikirio kiria na kugutuka atiriri itecio nini muno iria nominated na wa mbere umenya ciukaga ni undu wa kugeria kugia na 2/3 gender balance thiine wa assembly koguo tariu thiine wa county itu ya Murang'a kurari na atumia eri tu aria maraheirwo kura gwikirio kura eri tu koguo no nginya kungiragire na atumia 17 kana 16 nigetha kugia na gender balance koguo atumia acio nio maroirwo wa mbere no nginya woe muyuthi wa kere no nginya woe marginalized wa gatatu no nginya woe riu atumia a kawaida riu Murang'a marginalized ni ya tukirete marginalized tribe Muikamba mwena wa Ithanga ini atia kama ukai witu ni kure Muikamba na nituramuthaitha muno tondu riu netikirite gutuhe kura kwe Uhuru wa Kenyatta kura na ndia yake na muno tondu turathi na tukamararia tukamathaitha na nimetikirite ni marona uteithio wao ukuma gwe thirikari ni Uhuru wa Kenyatta aya tatarikireria huo kugaga marginalized he persons with disabilities na hena riu gender riu atumia na youth no akoro mundurume na marginalized no akoro mundurume no gender no nginya makoma na atumia tondu twathuritwo ki aya ndenda tumuke muhesha no mbere yori ni kuna ri wega ugu ati governor senator women rep makayo mahinya ma gwika nomination cia iteta ici cia MCA ni ndiona hena thina tondu ri ngineyo ri ndahota ku nominate mutumia wakwa na kire ni ngenda
mundu ngi wina hinya kungira akorwo niwe wina power iriku ni ndirona hena thina mundu ngi munena nene na power na ni wega gwitikira atiriri maguta ni makirainie o mundu ni ari maguta no maguta ni makirainie neguo kudaka hwa thegio kaune gagatanga tugicokereria ni ngorora ciuria cia nyundu mwana maoni iria mututumiria gwa 2248 twina MCA wa itura aria gatanga mushimwa na Hashon Gashuhi wa Mwirigi niwe uratuya uhoro wa uteti matura-ini na guoyo cio ndaigua ni uthie thi